ndinamenyithia ati mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ari kuria igongona ini ria uhandi wa mĩtĩ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtongorio ni mũtumia wa munini wa president pastor Dorcas Rigathi na akorwo Gikunga ni uranyamukira maundu mahana atia ku mwena wa Kiambu. Omothe ni muthenya wa kuhaka moko giko kuingira mugunda na gutigirira ni twahanda miti niguo tukinyaneria ritana ria mutongoria wa bururi ria gukinyia miti bilioni 15 gukinyiria ni mwaka wa 2032. Omothe guko gikoyo tunyitanite na mutumia wa munini wa president Dorcas Rigathi kuria arathie na mbere kuhanda miti thutha wa kurekia kuhanda miti kuria ngongoine cia joe rwa ruiruru rwa Gara, tukaria nake na hihi tungiambia na kuria kiuria kihuthu othe muri na ritana ria kuhanda miti igana na gukinyeria muthenya wa muthi bururi urongoreire gukorwo uhandite miti igana. Omothe tukire kuhanda miti guku odire tondu goko ni kuo mai ma ne wata tawaze kana kuria ma joe ciajiriirie na tukuhanda miti girigire goko muthenya wa muthe na hauti ho tugutigira ni tuguthie na mbere tukihandaga tondu turauga kuma kuria water towers cia nyandarwa na Mount Kenya guthio guo nginya tuikurukite nginya coast turenda gwiciria uria tungihota gucokia miti na kuika and go make sure ate mazingira maria matuthigiricirie ni mega tondu ni muronire uguo gukoretwo ugithie mbura nene andu magakorwo na kiguo kirakuwa andu uguo turenda kwanjiriria gwiciria uria tungicenjia na ngoiga kuma hindi iria ngai ombire thi uhoro wa kuhanda miti na guikaria na kumirora wega uguo niguo atutigeire no tondu twagiukire tukimitinia yothe no na uria andu marakuire ni undu wa kuo ni kiguo uguo nikio tukite muthenya wa muthi twina tumia ndigwa na nake akwa aria tukoretwo tukibarora aguku dagureti na guku Nairobi na tumia akevira othe tukite niguo tuhote kwiciria uhoro wa rucio rwa ciana citu na rucio rwa bururi witu na ni nguria andu othe aria maratwirorera o mundu athie akihandaga muti na ona oko ni gwakunja niguo tucenjie niguo ciana citu igakora bururi mwega ukunyita itemi ririku na niatia mukunyitanira na thirikari kuhanda miti niguo gukinyithia kioneki gia thirikari kia miti bilioni 15 reke nyambe njuge uguo mutumia wa Rigathi gacagwa auga ni turamwihoya angikorwo ithue ta twi mbeu njithi ithue twitikirite gutigana na njohi atuhe handu tungihandira kana atuhe mbegu ithue twita jesi nyinyi tuhote kuhanda miti ino nigetha tugakienderia thirikari bururi ni ubati gukorwo ugithondeka thiguku kana muthi wa kuhanda miti kana riagirirwo gukorwo riritana ria mukenya wothe gukorwo akihanda muti niguo gutigirira ni twamenyerera maria maturigicirie na tutika maundu ta maria turonire na mbure no matigecokere ni ho ria kuonia ati tonginya tuhe muthenya wa kuhanda miti ni andu maguni kwiririkanaga ati mweri wene na wakinya tuhande miti na ni ingihoya thirikari undu wikirwo kuma cuku nigetha andu ciana ikurwo ikikura ikimenya uhoro wa kuhanda miti na umuhimu wa muti na faida ya miti uni ngiha cukuru rĩrĩa tũrari horo wa CBC andu metikirio kuhanda ciana ibundithio umuhimu wa ona andu mara celebrate birthday ciao ri ni mahande muti nigetha igakoeta kiririkano andu meka mohiki utatu handa hende gwa ku mundu tugahanda miti gwathikanwo uni ngiho ndu wikirwo mu ni mundu wothe na bũrũri ona target ona no tumikinyo na mbere ya 2032 uguo andu magitikira kuhara muti umuti mundu omwaka kahanda miti kuma 10 no tukoo tukinyanire target yo na mbere ni thank you muno uguo niguo gukihana guku gicigo-ini kia ubunge gia gikuyu miti ikihandwo ruwe-ini kana mugunda-ini ukuhiriirie ruwe rwa Nyongara niguo kurumenyerera na gutigirira ati haha tondu niho kihumo kia ruwe rwa Nairobi ati mai maria marathie na maria gutherera kuma ha guthina Nairobi ni ati ni matheru na ni matigirirwo ni makinya na mahuthirwo mari matheru umuthi tugikunguira muthi wa uhandi wa miti guku bururi-ini ucio niguo uge waku kuma guku gikuyu nie njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.